Keraga Njathi ũhoro wa ma nĩgetha angĩkorwo he handũ hangĩthondekwo hageka atĩa? Ĩni, hagathondekwo hakagĩra. Kũrĩ andũ mendaga kũiga andũ igũrũ, na koguo nĩ ngenaga mũno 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 Njathi, na Njathi ona korwo ndimũĩ nyina wa Njirũ, korwo ndiũĩ mwanake ũyũ waku na menye nĩ akuĩrĩirwo nĩ sister yake nĩ ingĩũkire, tondũ Njathi nĩ amenyire kũrĩa twathire gwaka nĩ tũraka cathedral, na agĩũka kũnjerera na anatũhe thimiti wake na indo ciake. No rĩrĩa onire nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, akĩnjĩra rĩu ũhoro wa interior designs itigagũthĩnie. Mũtumia ũyũ wakwa athomeire maũndũ macio. And I can tell you Njathi, onakorwo ndĩ mũbishofu, nĩ ndĩũka gũgũcokeria ngatho na gũkũrathima. Naomi is a wonderful lady. That lady, ta rũgama. That lady, mũngĩgoka mũkore cathedral ĩgemete, there is a lot of her skills and advice and ekĩrĩte hau, and she is so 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 passionate, na nĩ atũmire nginya my administrative secretary oke, na rĩu nĩ wamenya mũndũ ũrĩa behind every good lady there is a man, na nĩ wamenya mwanake ũyũ, na koguo tũkene mũno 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 mũno, na twĩna andũ angĩ haha aingĩ. MCA wa gũkũ nĩ ũndirikanirie kaũndũ ka goro mũno. Ngiuma Mananga ngathiĩ Kagumo-inĩ, ngagerera na hau ũnjĩrire, ngambatĩrĩra Kagio-inĩ, atĩ nĩ wanyonaga wĩ wa mĩaka igana ĩyo ĩyo ũnjĩrire, ũkona kamũndũ gaceke kena karaga karambata ũguo. Nĩwona cibũ wa gũkũ rĩrĩa niĩ ndatungataga gũkũ, na he handũ ndĩrenda kumĩrĩra tondũ we wĩ mũtongoria. Cibũ wa gũkũ, baba wao nĩ athĩnirio nĩ cukari mũno na agĩtiga wĩra Nairobi, na mũtumia wake, nyina wa cibũ ũcio, oimĩte kwa mũthuri wetagwo Ndumo na Dorcas kũrĩa Warũgara, na arĩ mwarimũ wa natharĩ. Ndumo na mũrũ wa nyina wa Wawerũ, Ndumo arĩ standard 4 na Wawerũ arĩ standard 5, na niĩ ndamathomithagia kĩrathi nĩgetha matuĩke Akristiano, na nĩ nyendaga mũno ngacemania na cibũ nĩgetha ona niĩ ngeyũria atĩ nĩ nda producire a chief, na nĩ nda producire an MCA, no ũndũ ndũĩyo njathiĩ haha nĩ gũka maũndũ mokaga. Na ngwĩra mũheshimiwa Rigathĩ, timu ĩno wĩnayo tondũ nĩ wanjĩra bũrũri ũyũ nĩ ũrenda andũ agima na andũ ehokeku, na niĩ ndiĩtĩkĩtie Njathi angĩheo wĩra no aconorithie andũ. Na nĩ ngũkuonia mũndũ ũngĩ ndarerire e mũirĩtu mũnini, ũcio wĩtirwo nĩ deputy majority leader. Rũgama. Ũcio onake arĩ mũirĩtu mũnini mũno ngĩtungata kwao Kĩgumo, na rĩrĩa maheo mweke matitũconorete. Koguo nĩ ngwendaga kuga atĩ andũ acio tũrathiĩ tũkĩonaga haha nĩ andũ arĩa twarerire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mweke wa gũtungata. Na njoke njuge hanini kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa mbere njuge atĩrĩrĩ, Jeremia rĩrĩa etirwo-rĩ, erirwo atĩrĩrĩ, o na itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ, no ndakũĩ. Tera ũcio ũngĩ, nĩ woĩo o na ũtanombwo. O na Ngai atanakũmba nda ya nyũkwa, no ekĩte atĩa? No akũĩ. Na nĩ ngwenda mũthomage maandĩko mũkarikĩria. Ta rĩu Iburahĩmu akĩrwo nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene, Aarĩ agĩtwo nĩ Mwathani athiĩ nginya kũrĩa akonio. Aarĩ wa mĩaka 75, nĩ mũthuri mũkũrũ. Na Sara araigua atĩ nĩ magatuĩka andũ a mena rũrĩrĩ rũnene na mĩaka 70. O na hĩndĩ ĩmwe nĩ ahĩtithirie Iburahimu akĩmwĩra, No woe mũirĩtu wa wĩra, tondũ inyuĩ athuri rĩmwe mũtimenyaga maũndũ. Niĩ ũhoro ũyũ nĩ ndarĩkirie. No gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maũndũ ta Ngai. Makĩgĩa na Isaka. Uga amen. Isaka akĩgĩa na Esau na Jakubu. Uga amen. Jakubu akĩgĩa na anake 12. Nĩkĩo twĩna the 12 tribes of Israel. Ngai nĩwe ũkoragwo ũĩ kĩambĩrĩria gitũ. Tũkĩte haha nĩ ũndũ wa Wanjĩra. May 1970 agĩciarwo, Ngai nĩ amenyaga kũrĩa ekũgerera na kũrĩa agathiĩra, na nĩ agatuĩka mwarimũ, na nĩ agacoka akona mwanake, na mwanake ũcio nĩ agakorwo e engineer, na nĩ agacoka athiĩ. Ngai twĩna kĩeha no nĩ watũhe mũtumia ũyũ mĩaka 55. Na nyina wa Wanjirũ tondũ nĩ wendete Ngai, tũtingĩarĩria andũ angĩ ũrikĩrie kũ understand Ngai, andũ angĩ ma understand gũkĩra. Wonage Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩũĩ nĩ ndoimaga harĩa ngoka ngakwarĩria na tũgacera, na ndarĩkia rĩmwe ngoka nganyihia mũthenya hau twĩna mwarimũ na ũgatũrugĩra hau gacai. Na nĩũĩ mũthenya ũmwe nĩ ndokire na niĩ no ndirikane nĩ ndakorire ngari ĩrũgamĩte hau, na rũgano rũu ti rwa mũingĩ, na kana kau na nyina magĩtigwo hau. Na nĩ njũĩ warĩkia maũndũ mothe na nĩ wagĩire na ngoro njega na rĩtu mwarimũ, ona meka ũguo nĩ wamoimagaririe na ũkĩmarugĩra. No kana kau, kana kau, nyina wa Njirũ, nyina wa Njirũ, nĩ ũĩ nĩ ũkarerete, wĩrage atumia ona kwahana atĩa matigakue ngoro, tondũ matiũĩ kana kĩrĩa mareherwo nĩ engineer. Ngai nĩwe ũkoragwo na mũbango. Na rĩrĩa ndĩrona mwanake ũcio na ngona mamawe, ona no one ta marĩ a nyina ũmwe, Ngai nĩwe wĩna mũbango witũ. Akĩra Jeremia, akĩra Jeremia ona ũtanagĩa nda ya nyũkwa no ndakũũĩ. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, noguo ndakwamũrire na gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra andũ maũndũ. Na nĩ ndĩraheire andũ karũgano kanini, ndĩrathiĩ o ngĩrĩkagia. Ndĩrahe andũ karũgano kanini. Ndĩramera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩ, mwanake ũmwe ta ũyũ oririe baba wao atĩrĩrĩ, what is the value of my life? Mũtũrĩre wakwa nĩ ũrĩ bata baba. Baba wao ena kahiga ka goro mũno. Akĩmwĩra, nyita kahiga gaka, thiĩ ũgatware handũ hendagio indo. Mũtumia ũmwe rĩ, akĩũria atĩrĩrĩ, no ngũre kahiga gaka? Gũkagũra $2. $2 nĩ ta ciringi 300. Kamwana ke gakĩinũka gakĩra ithe, he mũndũ ũkwendaga kũgũra kahiga gaka $2. Akĩrwo rũciũ gagatwara thĩinĩ wa museum. Mũndũ wa museum ona kahiga kau akiuga nĩ egũkagũra $200. Akĩrwo ndũkanoge, ũgagatwara kũrĩa mahiga ma goro, the store where precious stones are stored, ũgatware kũu. Agĩgatwara, mũndũ ũcio akiuga, this is one of the rarest stones, I must have it. Akiuga, I will buy it if you like in Kenya shillings, 20 million Kenya shillings. Acoka mũciĩ akĩũria atĩrĩrĩ, do you now know the value of your life? Ihiga guoko igũrũ, ihiga, mũndũ, mũndũ, kamũteyũĩ, ihiga, ihiga rĩoe guoko igũrũ, mũndũ oe guoko igũrũ. Ĩĩ, na kũrĩ andũ matoyaga moko merwo moe, na Wanjĩra ndangĩoya. Rĩrĩa Ngai akoiga ndwoyage rĩrĩa wĩna mweke, ona ũigue kana wĩ muoyo. Ihiga, mũndũ, oh, ihiga, mũndũ, angĩkorwo ihiga no riume 20 million, ĩ we rĩ, value yaku ĩhana atĩa? Ta geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ wa bata. We wĩ wa kĩ? You are valuable. You are valuable. It doesn't matter where you are born, whether you are born in a poor family, whether you are of a single mother like this engineer, whether your parents are rich, but you are created fearfully and wonderfully. Na mũndũ no ombwo He tũposta twekĩragwo mbathi-inĩ tene, kamwe karagia ũretua ng'ombe ũkamwo nũ. Ngai ombaga andũ a bata.